megutiga njohi gutheithikana maundu matigani no turathie tugiteithagia na kiaya kwina rehab hingurituo ni maratwarwa aria mahotetwo na nditwina program ya affordable housing nigetha anake aitu mone mawira ni turathondeka kahoa anake aitu mone mawira ni turathondeka macani ni turathondeka iroho wa makadamia rumu marauma ciringi igana ria 20 kuni gukona wira wa kuigana wanake maguthie kuruta koguo tukwenda kwira anake aitu matigane na njohi matigane na ndawa cia kurebia metikire marute wira mathondeke rucio rwao mathondeke rucio rwa ciari yao na mamenyo na magaikara matukuini mathuthaini riria matari na hinya na traders marenyera igoti ni kuegera orders ni gumetukirio kuhingura biashara gutire mundu uritikirio kwendia thumu ona ngithi igoti ni riku mundu uri ukwenda kwendia njohi endia njohi njega no na ngithi igoti ni akiendagia thumu gutire mundu turitikiria kuraga ciana citu ciana ici tutire na ingi twahirwo ni ngai uguo buri na twina wira ta thirikari ya guciegitira kana go maisha macio matigathukio itkoragwo ni ekinai na andu aria marenda gutoka makiroga ciana ciene macio ni maundu tuthangitikira ofitha aria hii mekukorwo makigurira mema wirai-ini kuri ndu thirikari ira mecia maofisa maitu ni kiongukite ni turamarora na ni turameciria ni turekire task force irarutitwo ni president ni raheana recommendation uhoro wa insurance ya police officers aria marigururaga me wirai-ini kana aria hihi mangithii makue me wirai-ini nigetha family ciao ikahota kumenyererwo thirikari ino itu ni ireciria uhoro wa maofisa maitu na ni ngwenda kumacokeria ngatho Kenya haria yaruma ni wira uria mwega marutite na kumera mathie na mbere na matigakue ngoro na nitukumagitira. Asanteni sana. Thank you.